Rĩu wembete maina kuma ũmũthĩ athuri nĩ marega ũhoro waku. Na rĩu rĩ athuri manoiga ũũ na ũrore na wĩrorere. Kuma ũmũthĩ twaiga nĩ twagwĩthamba, nĩ twagũrega, ithuĩ nĩ twakwananga thathaiya Ngai thai nyũngũ ĩrĩa twakũrugĩire nayo na ciana iria twakũrire ta mwana ũrĩa ũngĩ nĩ twakũrega. Ũrothiĩ na rũĩ, ũrothira, ũrotoma. O ũguo tweka thathaiya Ngai thai, ũrothira ũguo nyũngũ ĩyo yathira tondũ nĩ ũgĩte na mĩtugo mĩũru. Na mĩkĩra yothe ĩkoretwo nĩ bũrũri wothe ĩtuĩke ya kũgwata na ya kũguna rũrĩrĩ. Thathaiya Ngai thai. Kiugo gwa Kariũki na mwaki wa Karuri, athuri matarĩ athuri mokĩte magatuĩka nĩ mekũruta igongona na ti athuri moĩkaine, matiũĩkaine gũkũ mwaki-inĩ wakwa na gũtikũndũ moĩkaine ĩria ĩno yothe. Makaruta wĩra wa kũraga nginya nyũngũ nginya Kenya na nginya kũraga nginya Kenya gĩgacũrũ na nginya Kenya kĩna maĩ. Magacoka magekĩra nongorio njũru mũno ĩrĩa marorongoragĩria mũirĩtu ũrĩa women rep witũ wa gũkũ gwitũ, ũrĩa ithuĩ tũmũĩ wega na tũkamũmenya mũirĩtu ũcio ndarĩ ũndũ agĩkorwo naguo mwena ũkoniĩ athuri a kĩama. Na tũngĩgweta ũhoro wake ũru wake. Magacoka athuri acio magakorwo na atumia me hau na igongona ritũ rĩa athuri rĩtirĩ rĩakorwo na atumia. Acio ti athuri a kĩama, ona matiũĩkaine, nĩ andũ matoĩkaine gũkũ thĩiniĩ wa mwaki ũyũ wakwa. Ũngĩthikĩrĩria thĩiniĩ wa mĩario ĩrĩa ĩrario, mĩario aria arĩa mararia moimĩte Nyĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ nĩ tũkũmũthaitha atĩ tigai gũka gwĩkĩra magongona mũgĩcambagia andũ a Mũrang'a, tondũ mwoe nĩ mũrĩgĩte gwĩka igongona rĩngĩ keno na gũtirĩ handũ mwoe involvire athuri a Mũrang'a. Kwoguo rĩ, ĩkĩrai magongona kwanyu na ciaca icio irekwo ciekwo ciaca njega, no ti ciaca cia gũka kũigĩrĩra athuri a kĩgumo handũ. Kwoguo ithuĩ ta athuri a Mũrang'a nĩ twoiga ndeto icio ti citũ. Kwoguo ti athuri a Mũrang'a na ti athuri a kĩgumo, nĩ igongona rĩa mũndũ ũrenda gwĩka campaign, na nĩ tũkũmũria please rĩtwa rĩa deputy president rĩtige kũhũthĩrwo gũkũ gwitũ Mũrang'a, tondũ ithuĩ tũtirĩ handũ twĩna haro nake. Athuri thai. Athuri ũcio nĩ twamũtũmĩra mũthuri wa mwaki ũrĩa mũkuhĩrĩirie nĩgetha athiĩ arĩrio erwo atĩ mũndũ egwĩka ũguo nĩ athiaga kũrĩ athuri nĩgetha agatherio, tondũ maũndũ marĩa mareka maya gũcoka kũmũrĩa. Kwoguo angĩkorwo nĩ ekũmũigua no amũigue oke anyitane na athuri nĩgetha mamuonie ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ ũndũ ũrĩa arekire ti ũndũ wa ma na ti mwega. Ithuĩ ta kĩama kĩa ma thĩinĩ wa Mũrang'a kaunti tũtimoĩ na tũtinyitanĩire ona hanini. Ũcio nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe ageciria no arĩre na rĩtwa rĩa mũndũ. Na ũrĩa tũĩ nĩ atĩ ũtongoria thuragwo nĩ Ngai, na Ngai noyo ũngĩcoka kũhe andũ ũgĩ wa hĩndĩ ĩyo yakinya gũikia kura. Tondũ mũndũ ũcagũrĩtwo nĩ mũingĩ ndangĩrumwo, ũrekaga nĩguo tera hĩndĩ ya gũcuka mĩtĩ mũkamĩra mũgacuka kĩ mĩtĩ.